Arĩ njĩra ĩmwe ya kwambatĩria ikĩro cia mũbira wa magũrũ na gũthingatithia ũigĩrĩrĩki mũthako-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, rũhonge rwa kũramata mũbira bũrũri-inĩ FKF makĩnyitanĩra na ministry ya mathako kaunti-inĩ ĩno nĩ mathomithĩtie referee 49 arĩa mamũkĩrĩte ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa FIFA. Certificate yo to gũkũ Nyandarua ĩngĩmateithia ona mangĩthiĩ nginya kaunti ingĩ, mangĩthiĩ mabũrũri mangĩ nginya kũrĩa England, certificate yo no mahote gũkorwo me referee kũu. Koguo nĩtũrenda gũcokeria ngatho nginya FKF tuma na CEO wao mũthĩ arĩa tũnyitanĩire magĩtũheaga instructor, na nĩtũĩ rĩu mũbira wa Nyandarua ndũgũkorwo ũrĩa ũkoretwo, na nĩtwauga aya maheo certificate nĩo magũkorwo makĩreba mĩthako yothe ya gũkũ Nyandarua county. Abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa FKF bũrũri-inĩ Barry Otieno ũrĩa ũnyitanĩire na rifaria mwena wa Ol Karau makĩamũkĩra certificate ciao thutha wa gũtiriha mathomo mao, orĩtie rifaria gũthingatithia ikĩro cia igũrũ nĩ ũigĩrĩrĩki na ũtaaramu makinyabara mĩbira. Match officials in general are very key in safeguarding the integrity of competitions, specifically football, and ensuring then that sport develops, especially at the grassroots level. So today we are here in Nyandarua, and it's important to thank the Nyandarua government. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa FKF rũhonge rwa Nyandarua Lucy Kageni, ũnyihu wa marifari kaunti-inĩ ĩno nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene thĩinĩ wa mũthako ũyũ, ona gũtuĩka ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na FKF nĩ wambĩtie kũrehe maciaro. Obviously we didn't have leagues running, but after I took office I made structures good. Right now as we are talking, we've got 1 club in Div 2, we've got 4 clubs in the regional, and we have got 16 teams in the branch and more than 120 clubs in the sub-branch. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ na makonania matanya manene ma kwambatĩria ikĩro cia mũbira kaunti-inĩ ya Nyandarua, nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathako mbunge-inĩ ya Nyandarua Joseph Waithira akĩũria timu ciothe cia mũbira wa magũrũ kũhũthĩra ũtaaramu wa marifari taya mbĩtĩka-inĩ ciao hĩndĩ ciothe. Anake ana airĩtu aya matũrĩinwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no twende mahũthĩrwo kũrĩa locals nĩgetha ona andũ acio me kũu okorwo nĩ wa Njohi na kũrĩa kũngĩ anake aya twatũrĩinio ũmũthĩ makorwo nĩ mararef mũbira. Okay, it have been my passion to be a ref, so nimelearn vitu mingi sana. There are the laws, the 17 laws za referee nimesoma zote, na kitu poa to be a good ref. Just talk less, imply the law. Hapa sasa kwanza naambia tu players wakuwe ready. Sasa tumekuwa trained na game yenye itakuja watapata qualified referees kutoka hapa kaunti yetu ya Nyandarua, na wa expect kufuata rules za FIFA kwa football, na hiyo yote tutawasaidia kujua rules wakati tunachezesha game, na we are strictly tutachezesha kulingana na sheria za mpira ya FIFA. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.